means of transport and communication. Gatana communication dia maundu maingi. Because the technology was, actually ona githirikari-ini ri yes. Communication ndiari maundu maingi oguo urauga. Yes. Ministry ya transport na communication ni ciari hamwe tondu communication yari riri the KPTC Kenya Post and Telecommunication na etawatia fothita. Yes. Tiari undu ungi. Yes. The means of transport of course gwakiri air air twabiga o casually railway load and water. Of course that was then. Na kwero ibora roina gwa tiriri. A song from way back. Digwezi ya mase no aromenye. We roina go. Faigwa ke oni thenga thengera. Runero agatende. Diwa kwango ugati diwa kwa gwekete. Kana gwa ke ndoro. Niro agatende ru. It was actually a theme song for the rickshaw guy. Rickshaw night kuni mbogo 10. Kana rigisho na mundu huthagira ritwa rigisho. Yes. He was there during independence. He's someone with some colonial mentality. Rigisho. Yes. As those who advanced over time, omothi omigo tennis are not as common as they used to be. Yes. Tennis meige. Riu na mamaru no magithia macenjetie. Riu nduthi ni ciakingihire. Yes. Hotaru kwa riu muoteni na ndungihota kuingiria super highway unless you are tempting fate. Onafani ciacenjirie. Yes. Riu korwo kuri an outstanding means of short travel. And the movement of goods. Ni andu meho metagwo a tirori. Yes. Na tirori ri muno cikoragwo Nairobi ya kianda. Yes. Ya rugongo tiraithi. Muno is very rare. No koyo he goods siko move from the leeward side to windward. Characteristically, and I do not know how they manage that act. Nimaikaragira turore yo hare iguru na dakurumane he oria magategaga iriba riu etereire wira. Yes. Irio koraga ikareire hare wega muno akiria story wega biu akaikarire hare agacumbiri etereire wira etereire custom. Yes. Andu aya turoriri characteristically othe ri, and I don't know whether it is just coincidence, mekiraga dust coat ya blue othe kwanja Nairobi. Yes. And when you engage them, you have to be prepared for a few actualities on the ground. You see, muna wauma ngari tano country fathi ri he mirigo gikorwo nayo wone you will not manage. Yes. Ibi na mirigo mingi uma up country. Yes. Ni bagicuka. Yes. Wagita mundu wake waturori mukorogo kuira kau bazu aja tukubebe hiyo bazu murarihi atia urathie nginya ku koja kurehe meri ma 50 mukuru je bwarihia goro asa bebe ni nditu mukuru akondro ya 150 reke ajethe ngikiruta meri mukuru abasi wani chuani ni sawa nabiona ni nyone ciaraji. Yes. Kira murigo ucio turore-ini iyo ogwo riu niguo mundu akoragwo asainite go participate Olympics. Utuika Faith Kipyegon Kara Jeff Kosgei kana Star Semenya.
he andu acio mathiaga we wona dust coat riera-inĩ. No, those people are sure-footed. Na metacho kwĩra are ũtinda ũgĩkuithia mĩrigo ngari ĩ haha ona ũcio ũkuĩte rĩ aca gĩbeti ndũkũnguĩra no bĩbite ũgũkĩongerera maitũ aigĩra mĩrigo hau ndĩrakwĩra hiũkanagia gũkipa na pace ya mũndũ ũcio na nĩ marĩ flight path yao ota ndege matigia ũrĩa we ũngĩthiĩ aca wona akwĩingĩria kamũkũnji na ahendagio mathandũkũ hĩndĩ ĩyo we ũhiũhire kwĩnjara ũkorwo gũkuĩire electronic rĩu ndũngĩmuma ikinya wamba ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu we ndũrĩ kĩndũ kĩritũ watigwo ũkuĩte mũndũ ũyũ nĩwe wĩna mĩrigo na turori no nĩ arahiũka gũgũkĩra ũmenye na turera na matietigĩra ngari athiaga akĩrĩte watithia hanini makwanja kwĩ jamu ũmwethaga nginya rungu rwa mbathi Wado akuire mũrigo na turori rĩ ũngĩmũobserve from behind rĩ ũmuona mwena wa left wa turori ngari yayo tugokona mwena ũyũ You know, Kenyans, of course, historically, we are very insecure people. Toto farago kumoso ngoria-inĩ ire gũbũrwo kuma twĩ ciana yes ndũngĩhoka mũndũ atĩ nĩ ũkũigĩra mũrigo koia nĩ ũmũige bampa na nĩ tirorĩtie number plate iyo ngari kana nduthi ũmurumagĩrĩrwo guo harĩ kamũkũnjia kĩra highway akumwĩra wewe kaika mujezi na he andũ kwanja matũraga tirore kau 1 second akanyitĩire thutha theatha gakahiũrio gagoka handũ haya tũ stairs nĩ akahiũragia rĩu agacoka thutha agakagucia arĩkia stairs agacokia mbere rĩakorwo tacokaga agacoka rĩu handũ hathi na rivarori rĩ akĩra gũtha cross road nyamakĩma rĩu ũgakora rĩu andũ atirore kũu mahana mũgagaca ndũngĩhota kũiya mark mũndũ ũrĩa ũcontractire nĩ wambaga gũtukanĩrwo hĩndĩ ũrĩ kũu we kwanja ũkoragwo ũkuĩire TV ũrohĩngĩcwo nĩ kaũndũ ũguo wewe kana kĩratũ kĩohoke rũrigi ndũngĩkĩoha kamo and most of them are very good people very honest citizens no rĩu nature itũ tũrĩ ta Kenya rĩ tondũ ti andũ twandĩkanĩra hakĩrĩ arĩa makuaga mũrigo na akaigĩrĩra kana igũrũ wa mũrigo actually kana rĩ kana gakoragwo nĩ ta rĩrĩ nĩ ta insurance ya goods in transit rĩu ndagĩkĩia TV na iye kana na tondũ nĩ ũra-assume nĩ mũndũ rĩ ndangĩhota kũiya indo atige kana handũ oro ũguo rĩu kana rĩ ningĩ kana nĩ ga speed governor ndũgagĩtengerie mwana we na tũo twana tũrĩa tũmenyerete gũkuo nĩ turore ĩyo rĩ he ũndũ kenyitagĩrĩra haha mbere akanyita cuma na ciana icio nĩ cokaga ũkagũra ngari tene mamenyanaga na rami tene na kũhemania na matatũ rĩu mwana hau onaga tarĩ ũratwara wona kana mbere wacoka na operator wa tirori na mũtumia ateng'erete we nĩ ũteng'erire mũno we waja ũrokorwo wĩna thuti rĩu andũ mena thuti matiendete gũkua mĩrigo ona nĩ makenaga mũno monete mũndũ very formally dressed ena mĩrigo nĩ mamenyaga that's a client
uonaga athuti mirehu ikigamba atengeretie mundu ucio na nĩ marakara muno rĩu ngĩcuka country father wĩna mĩrigo no kũrĩ andũ matendaga kũheana wĩra wĩna mũrigo ũmwe ũcunjurĩtie na guoko ũrĩa ũngĩ ũkaigĩrĩra kĩande nĩ mamenaga kwanja mũndũrũme ta ũcio mũno no matikenagio nĩ andũ ta acio matikenaga tondũ andũ acio nĩ kũmathiĩka kĩrĩa nĩ kũmaimba wĩra rĩraguota nĩ wahiũkania na mũndũ wa tirori uge kwanja arokũruta gĩkomba arakũrehe kũiya they can traverse within 15 minutes they are there na ndwĩtĩkagia nĩ mwakinya na kũgeria tuco ũtarĩ wagera tuco he tucio kũgeragio kuona rĩu nginya andũ arĩa maikarĩte kũu ngĩrĩrĩba-inĩ rĩ nĩ mahana threatening rĩu hau ndũngĩmuma bampa hau nĩ kahenya karĩa karĩrĩ gĩka nĩ rona mũndũ ũrora no ndĩrenda onekane ta arora ũrĩa akinyaga aya nĩ thaa 8 na 40